Aikari aya makitie miaki ya tairi barabara-inĩ nene ya kuma Nyahururu guthie Rumuruti magitetia kuragwo gwa Susan Nyambura kana Magi uria wĩrĩga kuragwo na mwĩrĩ wake gutigwo na nguraro ire na magigi. Magi aroragirwo gĩkuũ kĩa Onyamu na Magi orire date 18 Sunday. Twacoka kwambuona kuma date 27 ino Sunday no era Sunday no erariho arora twamuonire kuu fefeine no ikwanja ekiro gĩkuũ kĩa Onyamu na twena ruo nĩ Magi tondu oragĩtwo na turona rĩu tarĩ guo tũkwenderea kũragwo. Tũtirĩ na ihaki rĩa gwĩtetera, tũtirĩ na haki ya gwĩtetera tondũ tũtirĩ na thirikari gũkũ. Maugĩte nĩ gũkoretwo na ciĩko cia andũ kũhithũkĩrwo nĩ mbatoni cia mĩitũ ikamabora indo ciao kumatiga na nguraro nyingĩ na rĩngĩ gũcũngĩrĩria ikuũ. Tumekuwa na shida ya insecurity kuanzia kitambo. Huku Jefi wanaume wameuawa, wanawake wanalepiwa, wanaume wanafanyiwa sodomization na hakuna haki huwa inatendeka. Tukienda kwa polisi hawafuatilii mambo. Tunaambiwa watu inafuatiliwa, hatujaisikia kuna mtu ameshikwa kwa sababu ya hizo mambo. Meuawa kutoka watu almost 20. Mwaka jana tulikuwa na mtu mmoja alichijwa tu hapa. Askari hakuna kitu walifanya. Hata transfer hawapigwi, wako tu hapa. Ni kama kuna ukola wanafanya ndio wakae hapa. Kuri muiretu oragirwo na haha agekirwo miti ginya na guku rungu na macuba na andu gutiri kinya riaki gutiri mundu wanyitirwo koguo uria ringi aria moragire ucio ri no maroragire Magi. Morotete maabitha a borithi ni kwaga kugathika mitaratara mĩiganu ya kuhurana na wĩkinaĩ ũyũ. Nginya kwĩra OCS atũteithĩrĩrie ujama ũndũ oyete action yone ĩmwe ũndũ ũcio nginya ndĩmũrĩpanie ũndũ ekĩtwo na tũcio twĩhaha tũkĩdemand justice ya Magi thiweri waro manda ũtũraga matũrage. Thirikari ndĩrabuatĩrĩra ũndũ ta ũcio na ndĩrabuatĩrĩra nginya kĩrĩa maũndũ ma kũragwo manyitanagĩra maũndũ matarĩ bata no marĩa mena bata matirĩ na thĩna namo. OCS wa ceceni ya Oljabet Joseph Mutiso nĩ orĩtie aikari aya kũgĩa na wetereri nĩ amu ũtuĩria wa ciĩko ici nĩ ũrathi na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.